maria tukuhariirie inoro thaa ithatu. And in all the other sectors that has seen us today cement the relations between our countries. Kenya na Angola gwikanirira ngirimiti 11 cia kurutithania wira na kunyitanira gucokia thayo Kongo. Ndio waliweza kunywa hiyo ithano, wakiwemo wavulana 9. Arutwo eri a form 4 gukua na mugwanja maramukira urigiti thutha wa kunywa kemiko ya ithano tarakanithi. Nitugeretie turugete ngima na tukamirisa wega. Arutwo university-ini ya Kabarak kwanjiriria kugetha mutu kuma hari nyeki. Na turi na ripoti ya mwanya ya kiguni gia kunogora mwiri ari njira ya gwithema mirimu. Shehadite wega thaa ithatu cia muthenya uyu wa Jumamothi tariki 21 mweri wa 10. Ni ngatho muno ni undu wa guthie na mbere kunyitanira na ithu tukihokati muthenya waku wa Jumamothi uma mwega na mwanduku na njireria yagirire na ithu haha tukumenyithie maria mothe turi namo hwaini wa umuthi oringi ndi wika mwena uyu ni amu Kate Muthoni ni hindi makorwo macokereria kuma kuria Kericho kuria maraturehagira riboti ciothe ciĩgiĩ mambura ma mashujaa. Riu no kuhumuka arahumuka tunyitanire nake kiumia giukite. No mwena uria ungi wa umemerekia na njira ya ciĩko niho Wangari wa Macharia ari agitumemerekeria na njira ya ciĩko. Nie njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Reke riu tuingire mohoro-ini tukumenyithie uria gwatinda. President kana thirikari cia mabũrũri ma Kenya na Angola ni ciĩkĩranĩire ngirimiti 11 cia unyitanĩri honge-inĩ cia wonjoria, ũrĩmi, ũgendi na ũhũthĩri wa hinya wa thitima. Igongona-inĩ rĩrĩa rĩhumbĩtwo riri ni President William Ruto na mũrunawe Joao Lorenzo, atongoria aya makiongerera ati ni mehotorete gutigirira ati thayo wa gũtũũra nĩ wakinyanĩra bũrũri-inĩ wa DR Congo kũhetũkĩra mĩario ĩrĩa ĩratabanĩrio mĩciĩ-inĩ mĩnene ya Nairobi na Luanda. Waweru wa Nyambura no ratuhingũrĩra mohoro maitũ ma inoro thaa ithatu na riboti ĩno. Thutha wa gũtĩra igongona-inĩ rĩa ũkũngũĩri wa thigũkũ ya mashujaa rĩrĩa arerĩgĩrĩirwo kũhumba riri kaunti-inĩ ya Kericho, President wa Angola Joao Lorenzo na mutumia wake Anadias Lorenzo manyitĩtwo ũgeni nĩ President William Ruto thingira-inĩ wa iregi. Rĩrĩ arĩ icera rĩa mbere rĩa thirikari bũrũri-inĩ wa Kenya gũtabanio nĩ President wa Angola. Icera-inĩ rĩrĩ President Lorenzo ahetwo gĩtĩo gĩa gũthũrima ngandi ya gĩtĩo ĩrĩa yapĩkĩtwo nĩ mbũtũ ya mbirarũ cia thĩ nyũmũ na tharuti ya kũrathũkĩrio mĩcinga maita 21 kuma kũrĩ mbirarũ cia rũhonge rwa maĩ-inĩ. Thutha ũcio mĩario ya gũthiminda ũnyitanĩri kũhetũkĩra ngirimiti 11 sekta-inĩ cia wonjoria, ũgendi, ũrĩmi na ũhũthĩri wa hinya wa thitima yambĩrĩria. These frameworks will unlock the potential of our commerce, our trade, our government to government and people to people relations. For us to develop our continent, we need to correct the current situation whereby our exports are exclusively devoted to other continent and forgetting our own African continent. President William Ruto agitheremia kĩhunjio gĩake gĩa kwenda gĩtarũ kĩa Afrika kieheria mĩhĩnga ya mĩhaka biacara-inĩ no tenderia-inĩ wa ndũgũ no nyitanĩri. Augĩte atĩ aikari a bũrũri wa Angola matigũcoka gwĩtio visa makĩoha thabarĩ cia gũka gũkũ bũrũri-inĩ. Igũrũ rĩa ũguo Ruto eranĩire atĩ kambuni ya ũkui wa ndege ya Kenya Airways nĩ gũcokereria thabarĩ cia ĩmwe kwa ĩmwe nginya Angola. Our brothers and sisters in Angola, after the signing of the instrument today, all of them with all passports will now need no visa to come to Kenya. And I am very happy that
His Excellency the President has agreed that Angola will equally consider the same when they go back home. Riri gukoretwo na ngui cia mbutu ndegani undu uria urahukia ugitiri bururi-ini wa DR Congo. Atongoria aya manyitirire ati ni mehotorete gutigirira ati miario ya kurehe thayu iria iratabanĩrio mĩciĩ-inĩ minene ya Luanda na Nairobi ni yakorwo na umithio niguo thayu wa gutura ucokerere bururi-ini ucio. We are optimistic that together we will be able to find peace not only in the Democratic Republic of Congo but in general in the whole Great Lakes region. The Nairobi process is engaged in bringing together the armed groups and engaging them in dialogue so that they can participate in the process that will eventually, starting with cessation of hostilities, going into the next space of cantonment, then demobilization and disarmament, and then reintegration further down the road. Na riri kambini ya kitaitano kia muikariri giti wa ngwataniro ya urumwe wa mabũrũri ma Afrika nyitite urugari mbere ya githurano kiria gigatabanio mwaka-ini wa 2025. President William Ruto augite ati Kenya ikarugama thutha wa mito ya president wa Angola Joao Lorenzo. Girifotera Inoro TV kuma thingiraini wa Iregi kaunti-ini ya Nairobi. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thengio Waweru. Na tugithie na mbere, arutwo eri a kirathi gia form 4 thukuru-ini wa secondary wa Karagini kaunti-ini ya Tharaka Nithi ni makuite thutha wa kunywa ethano riria marari kirathi-ini gia practical ithomo-ini ria biology. Arutwo aya kuratuika marari hamwe na angi 13 aria marathiaga na mbere na mathomo maya, na ta uria Wambui wa Macharia aratariria, mugwanja ao marathie na mbere na kwamukira urigitani thibitari-ini wa Chuka. Nikugite na kiagago thukuru-ini wa secondary wa Karigine kaunti-ini ya Tharaka Nithi thutha wa arutwo eri gukua ni kunywa ithano. Urigana na riboti irirekereirio ni ndagitari eria ya marari gatagati ka arutwo 13 aria marathiaga na mbere na mathomo ma biology mehaririria-ini ma kigeranio gia KCSE kiria gitanyitwo kwambiriria muthenya wa Jumatatu na nirio maranyuire ithano eno. Wanafunzi waliweza kuingia katika mahabara na wakaweza kupata mahali hiyo chemical ilikuwa imewekwa. Wanafunzi 13 ndio waliweza kunywa hiyo ithano, wakiwemo wavulana 9 na wasichana 3. Kiroko kia umuthi eri acio nirio mambiriirie gukayanirwo na matengerio thibitari, no kuringana na ndagitari makuire mbere ya matangikirwo. Ili walikuwa wamezidiwa na ndipo waliweza kuripoti, wakakimbizwa katika Chuka County Referral Hospital, na wao wawili walikufa tu punde walipofika hospitali. Hawakuweza kuokolewa maisha yao. Tafadhali mantu makuga ati nitwije kiria wenkiomba kurugira mwana ta cukari ta muthetu ta muu, we should avoid that. Ni onto no stimulate reaction ya already bakira banywete na ikathukira mwana. Arutwo angi mugwanja no marathie na mbere na kwamukira urigitani thibitari-ini wa Chuka, atungati arwaru makiuga amwe ni maumite hatikaini. Girifotera Inoro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Thengio Wambui, twihokia ati arutwo acio angi ni mekugia na kuhona kwa na ihenya. Riu tumurike mutino uria urahanikire kuria kaunti-ini ya Kericho hindi ya mambura ma mashujaa. Borithi gutorio ni kirindi hamwe na gutiganirio kwa marima wakini wa kiharo gia Kericho Green kuringana na aria marahonokire mutino wa mutindikano wa andu hindi ya mashujaa ni mamwe ma maundu maria maracungiririe ikuũ cia andu ana na angi kugurara. Uhoro uyu ukite riri family cia aria marakuire moritie thirikari kumateithia murigo wa guthika endwa ao aria mareyumiritie kuonania wendo wao kuri bururi. Wangui wa Mwangi niwe wina riboti ino. Rũkũngũ rwa mambura ma mashujaa rũkĩgwa kaunti-inĩ ya Kericho
itura-inĩ rĩrĩ rĩa Cheptukung gĩcigo-inĩ kĩa Belgut. Nayo famĩlĩ ĩno ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kwamba hema makĩrika mĩhang'o-inĩ ya macakaya na kũbanga gũthika mũirĩtu wao wa ũkũrũ wa miaka 21 ũgwĩtwo Mercy Chepkemoi. Jana kitu kama saa 4 walipikia mimi simu. Mama mwingine akasema Kirinyaga district ninasikia Mercy aliumia. Sasa nikafaa tu nguo hivyo tu nikaenda. Kupika huko town, nikaenda kuuliza sikupata. Nikaenda casual kuona sikupata. Sikia mwili tu ilitetemeka. Wiki hii alikuwa anataka aenda shule college. Kuendelea huko, lakini shetani ni mbaya. Yeye mtoto alikuwa, mimi napenda yeye kabisa. Alikuwa mtoto na iko bidii. Alikuwa iko bidii kwa kila kitu, kwa kila jambo. Mũrũ wa tatawe nĩ atarĩirie ũrĩa mĩto yao ya kũnyita itemi igongona-inĩ rĩrĩ rĩa bũrũri rĩrĩa rĩrarehetwo gũkuhĩ na kwao ĩratũmĩte maroke kĩharo-inĩ gĩa Kericho Green mathaa ma ikiria nyoni nĩguo matikae kwaga mweke. Kitu around saa 8 saa 9:30. So tukaenda tukaambiwa amwezi ukaingia kwa main gate, sasa mnaweza enda kwa gate B. So tukaenda kwa gate B tukaenda kupanga line huko. Kwa kupanga line, kuendelea kupanga line tukaingia hapo. So tukaitwa na polisi katumwambia hapana, hatuwezi kuingia na hapa. Unaweza panga line, tukapanga line hapo. Athiĩte na mbere gũtarĩria ũrĩa ũingĩ wa andũ ũrahanire ta ũraremerera maabitha arĩa mararĩ ihingo-inĩ cia kĩharo na gacagaca-inĩ no kũragĩa na mũtindĩkano, andũ amwe makĩgwa marima-inĩ marĩa maratiganĩirio waki-inĩ wa kĩharo gĩkĩ. Ni polisi walikuwa kidogo hiyo time, wakafurusha watu wenye walikuwa huko juu. Hao watu wakakuja kwa hiyo KTC. Walipofika hapo, hiyo sasa ya kutaka kuingia ndani, kuna hiyo furuku ilitokea. Sasa watu wakaanza kutusukuma, kurudi nyuma, kusukuma, turudi nyuma. Watu wakaanza kuanguka. Mimi ni mmoja wao wenye walianguka, nikaanguka hapo. Hao watu walikuwa nyuma wakaniangukia pia. Mimi nikaingia mpaka nikaingia kwa hiyo steel door gate ya kiwanja yenyewe, nikaingia mpaka kichwa changu, hata mimi nikaumia hapa. Hata unaweza ona macho yangu, tena niko na hiyo shida. Lakini mimi nilikuwa afadhali. Sasa vile nilianguka na nikafaint hapo. Hata hiyo simu hiyo ilikuwa mbaya sana kweli. Ninapata viatu iko chini. Akamaliza ndio mimi na blame serikali kule. Mũmbunge wa Belgut Nelson Koech ũrĩa ũcereire famĩlĩ ĩno hamwe na angĩ arĩa matigĩtwo na nguraro nĩ eranĩire atĩ thirikari ndĩgũtiganĩria famĩlĩ ici. The patriots who are turned out to listen to the president, to listen to the national event and to celebrate our heroes of yesteryears. Unfortunately, we've lost lives. We celebrate them today, we mourn them, and these are the real patriots, these are the real shujas. We will continuously engage with the families. Ũhoro ũyũ ũkĩterere ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ nene ya Kericho ugĩte atĩ andũ erĩ arĩa marakomete gũkũ makĩrigitwo kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ nĩ marĩkĩtie kũheo rũtha mainũke thutha wa kuoneka ũgima wao wa mwĩrĩ nĩ ũcokereirie. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thengio Wangui nĩ riboti ĩyo. Rĩu ta thikĩrĩria riboti haha ya mwanya. Hihi we no ũrĩe ngima ya nyeki? Ndiroria kana no ũrĩanĩrie ngima na nyeki aca. Ndiroria ngima ĩrugĩtwo na mũtu ũthĩĩtwo kuma kũrĩ nyeki. Gĩkuhĩrĩrie haha nĩ amu arutwo atatũ kuma University ya Kabarak nĩ mathundũrĩte njĩra ya gũthĩa mũtu kuma kũrĩ nyeki na maugĩte mũtu ũyũ no ũhũthĩke kũruga ngima, ũcũrũ ona kana ngũnja gũtũ. Arutwo aya maugĩte mũtu ũyũ wona wahetũkio nĩ rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa indo KEBS nĩ ũgũkorwo ũkĩenderio mũingĩ na waya gũkorwo ũrĩ wa thogora wa thĩ ũkĩringithanio na mĩtu ĩrĩa ĩrĩ kuo. Wangari Maria wa Mũigana nĩwe wĩna ici cia mũtu wa nyeki. He uroraga nyeki akona irio cia mahiũ, ũngĩ akamĩrora akona mĩgito ya nyũmba, na wangĩ mamiona monaga handũ ha kũrimũthĩra na gũikĩria. No Faith Wadia, mũirĩtu wa miaka 25 na mũrutwo University-inĩ ya Kabarak, we rĩrĩa arorire nyeki onire irio cia andũ na kuma hau akianjĩrĩria gwĩka ũthuthuria. Niko na uvumbuzi ambao tunabadilisha nyasi
iwe chakula cha mwanadamu ili tumalize njaa. Thutha wa miaka 3 ya uthuthuria, Wadia na aruna ake eri ni mahotire kumenya uria kiria githiini wa nyeki kingirutika, githio na gitwike mutu ungiruga ngima. Na magituoni uria maragarura nyeki, makamithia magekira nyamo cietagwo enzymes. Mwisho-ini ukona mutu na ni marugite nginya ngima. Maratariria ikinya gwa ikinya uria nyeki ithiagwo na gutwika mutu. Ikinya ria mbere ni kugetha nyeki muthemba uyu wa Bermuda, kuma hau kumithambia na kumiumithia. The drying of the grass takes approximately 4 days, and we're drying it under room temperature so that it cannot lose its nutrients. Thutha wa kumiumithia igatwarwo githii-ini. Thutha ucio ikongererwo thegethege wa indo cietagwo enzymes iria ni cia kuhotithia mwiri kuuthia. Na haha uigagwo macini-ini ino kwa ihinda ria mathaa 8. Mutu uria umaga utarie ota mitu iria ingi ya ngima, ti muhinyu muno na nyingi nduri na hangarata. This flour cooks faster, and about texture, its texture is almost similar. Yes, and about taste, it has a different taste, but not a weird taste. Arutwo aya maugite uthunduri uyu no uteithiririe hanene hari kurwa na unyihu wa irio bururi-ini, which will be solved for about 39 Kenyan shillings. Even solved a problem that is required in this country. I mean, we have always had a problem with food. Marauga ikinya riria matigaritie ni gutwara mutu uyu laboratory-ini cia thirikari uthurimwo. Institutions ita KIRDI na Kenya Bureau Standards aria mateithagia kurora mitaratara ya guthondeka indo kwa wingi, na aria megutuhe nyamu itagwo the standard or standardization mark, kuga ati mutu uyu ni mwega wa kurio ni andu. Kungikinya mutu uyu ni wahetukio ni ruhonge rwa thurimi wa indo KEBS, mutu uyu no wambie kwenderio muingi. Mwisho-ini ni tukurora atiriri meciria ma andu ni megwitikira kuria mutu uyu, na ni toi irio njeru tiraithi andu gwitikira. Koguo ni toi hau onoko ni magetikira ni ukuya kahinda mundu ahote gucenjia meciria ati no ndi mutu uthondeketwo kuma nyeki. Arutwo aya maugite ni mathuthuritie mutu uyu na makona nduri no gwati kuri ugima wa mwiri. Mutaaramu wa irio bururi-ini Caroline Kinyaga ni aratariria mitaratara iria irumagirirwo mbere ya kindu kuhetukio kuhuthirwo ni muingi. Before commercialization, normally when you come with such an innovation, you have to do lab trials. You need to even produce prototypes. Gerifo Tera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Thengio Wangari Maria wa Muigana. Riu twetereire tuone ngima iyo riu yuke metha-ini turie ngima ya nyeki. Riu tumurike riboti itu ya mwanya umuthi iria tuhariirio ni Masi Wadia wa Muriithi. Kunogora mwiri mahinda kwa mahinda ni guteithagia mutumia gukorwo na ugima mwega wa mwiri, gwithema mirimu na kurigiriria ikuo cia tene kana kuoja. Arugamiriri a gym maugite atumia mekoraga gym makienda kunyihia urito wa mwiri no mona umithio uria ukanaga na umenyeru ucio wa guthie kuo makautua mutugo wa kana makautua mutugo wa o muthenya. Masi Wadia wa Muriithi ni araniirie na amwe a atumia aria manjiriirie guthie gym thutha wa kwimena na guthekererwo ni undu wa urito wao wa mwiri, makiuga uria gym imacenjeirie muturire. Itura-ini ria 87 gicigo-ini kia umbunge gia Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu turasemania na Esther Wakarima athiete kunogora mwiri. Thabari iria ajiri miaka 2 mibituku akinyitanira na gikundi kia atumia aria magomanetio ni gym ya Fitnessium. Umuthi magisemania kibaro-ini giki gwika makinya matiganite maguteithiriria kunogora mwiri uri wothe na makiria kubura kwa ngoro. Haria hakinyire ngiona ona tutwaranite na ratakwa ni maranjonorithia tugathie handu gwithimaga kuo ngona ni mathekerera. Undu ucio ni wanyingirire na njira yari ndito muno no kiingira thiini wa ngoro yakwa thiini, na niho hatumire nyambiririe thabari yakwa ya kwenda kunyihia urito wakwa wa mwiri. Rugano rwa Wakarima tingurani na atumia aingi aria manekora magiconorithio muingi-ini kumana na urito wa mwiri, akiuga atuire itua ria kuthie gym miaka 2 mibituku riria ari na urito wa kilo 110 na ndangiabotire gwika maundu maria monago tari mutugo ta kwambata ngoroba ona kana kuoba rurigi rwa kiratu. Reke njuge ndio ndari mukuru Masi, ndari mukuru biu
Thaisi ona iteretwo ni mundu ni nyonaga ndemonini sawa na ningenagira uhoro ucio muno wa physical fitness to ni nyonaga ndekiraga kuo ni karaikara wega. Ona gutwika rutikoretwo rugendo rubuthu kuri wa Karima ugite kwambiriria kuthie gym na kurumiriria no imwe ya thiri iria itumite agwithie kilo 46. Hindi ria mundu ena uritu wa mwiri kinya hindi ria undu ucio uka uyukia na witikire gucenjia ona ngirwo no kana no wonaga andu tari gukumena marakumena kana tari gukunyururio kwimena na kuremo kuthie mbere ya andu ni gatagataine ka itumi iri cungagiriria mutumia gutua mikwa na kwanja thabari ya kunyibia uritu ona ate kumenya ati itua riri rimweberanagiria na mirimo iria yumanaga no uritu mukiru. Ni hakinyaga handu mase hindi ria urenda change na muturire waku o undu wothe ikabidi wambe utigane na arata amwe nigetha we mwenyewe wimenye who you are wewe na niki urenda to achieve your goal. Neginya wambe utigane na ki tondu reke njuge ihinda riu ria ihinda rimwe iritu muno ndambire kwihitha na ngicenjia nginya njira mase ni ndageraga nginya kundu mahuti ni ngithie gym tutigacemanie nao mathekerere. Thutha wa kugia mwana Cecilia Wairimu ndakenagio ni unene wa nda yake undu uria wamutindikiriirie kwanja kuthie gym ende ugite thengia na uguo acokire kumenya ati gutindikirirwo ni meciria ari undu umwe na kunogerera ari wira-ini kwathiraneirie bamwe undu umwe na maguta ma nda. Ngithie gym especially mathaa ma kiroko nyumaga kuu ngenete na ngatinda ngenete na undu ucio ngi at least ni ndirona mwiri wakwa ni uracoka uria ndirendaga moko katami ni karako uria ndirendaga. Kindu important muno gym ni consistency na diet bado ndungiuka haha o exercise ninge waima haha thi uria mandathi 10. Atabania a gym mugite kaige uritu wa mwiri niguo ucungagiriria meciria maingi na mundu kwimena undu uria muthia-ini utindikagiriria mundu kuthie gym. Nimenyete muno andu matio what is fitness matio fitness and health moe gym no lose weight but kwena maundu maingi muno no what we do tukuragia makiria sioria nyingi muno ya mbere ni kiki kwa gym. Kuna watu kuja wanataka wamaliza tummy, kuna wenye wanakuja wako na back problem, some wako na knee problems, wengine ni loss of weight. So it's all about what you need, what client satisfaction ndio inakuanga based on me. Uthuthuria uria wikitwo ni ataramu mogima wa mwiri wonanitie ati kunogora mwiri guteithagiriria na kugwithia gutengera kwa thakame, kunyibia mirimo ya ngoro, kurigiriria murimu wa sukari, gucanjamura mwiri na meciria o undu umwe na kunyibia uritu. Gym-ini ya Advanced itura-ini ria South B Wanjiru Njogo ni mutabania wa kunogora miri na akoretwo agiteithiriria atumia kunyibia uritu akibuthira njira itiganite ta kuoya cuma niguo kunyitia icoka na njira ingi itiganite cia gucanjamura mwiri. Mara mingi kenyetu hawajui ni utakama utaka lose weight, lakini if we look back on the root reason when you take lose weight, maybe a confidence issue, maybe you do not feel like you are beautiful enough, ama you're worthy, you know. So now, by the time Tumalda could train, yes, we want a physical outcome, but what makes me even happier is for you to realize all of these things which were within you that you did not know were there. Muthaki uyu njorua wa muthako wa tennis agituika mutabania endaga kunyibia uritu wake niguo abote kuthaka ta andu aria angi indi augite kioneki giake kiariukire riria amenyiri ati mutumia angiaga kunogora mwiri ndangikorwo na ugima wa meciria niguo kubota gutungatira family yake ona kana bururi. Workout haiko limited kwa gym pekee, unaweza fanya hivyo kwa nyumba, sababu point yako ni kuweza ku move mwili mali popote uko. Atabania a gym metekanirie te gicunje kia 80 bari igana egia kunyibia uritu gicungagiririo ni murire o ndumwe na muikarire. Tomwa ko lose weight nitwaraga benefit igeria ciukaga apart from toro ingikorwo uguo no ndore uguo we muceke njuge ino gima mwega wa mwiri na uria mundu mutungu njuge ndena gima mwega no ni maheni tondu ni hari indo ciko thiini witu ithu tutonaga indo icio tutonaga ri ni thakame gicera
indo icio tutona nĩ mahũri maitũ ũrĩa mahuhagia ngoro itũ ũrĩa hũraga maso citũ ũrĩa cikarĩte kũu thĩinĩ tutionaga maũndũ macio korana mĩrimũ it's affected na ũrĩa ũrarĩa digestion system yaku ĩkorwo affected na ũrĩa ũrarĩa ndona even your mood yaku nĩ affected na ũrĩa ũrarĩa. Aria twaranĩirie nao mareganĩte na rĩciria rĩa atĩ gym ĩthiagwo nĩ andũ arĩa marĩ mbeca, makiuga gũtirĩ thogora ũngĩigananio na ũgima wa mwĩrĩ. Gym inaweza kuwa expensive kama huwezi ni sawa, lakini unaweza fanya nini with what you have? So unaweza fanya walk, unaweza amua aya, unaweza tembea around pale naishi, kama ni 10 minutes mara ya kwanza, 12 minutes the next time. Ona wale mone gũthiĩ gym, tembea, just walk. Thiĩ na bara onokorwo gũthiĩ kilomita cigana, thiĩ no coke. Ona tarĩu tondũ ciana ciĩ hakuhĩ kũhinga cukuru, oyaga twana twaku mũgatembea natuo na mũgacoka. Ndĩra exercise nĩ ũndũ wa fitness, ti atĩ nĩ ndĩrenda kũnyiha gũkĩra harĩa ndĩ, no nĩ ndĩrenda fitness nĩguo mĩaka ĩrĩa ĩgũka, ona ndĩna mĩaka ta 50 bado andũ no mone ta hana ta ndĩna mĩaka ta 30. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ ũrĩtio gwĩkĩrĩra mĩrĩĩre-inĩ mĩega, ũkĩririkanio gũtirĩ mĩaka mĩingĩ kana mĩnini ya kwanjĩrĩria kũnogora mwĩrĩ. Andũ aingĩ meciragia gym ĩthiagwo nĩ ũndũ wa kũnyihia ũritũ wa mwĩrĩ, ĩndĩ atabania maugĩte to ũguo wiki, amu nĩ ĩteithagĩrĩria kũnyihia mwĩcirĩrie mũingĩ na kũgacĩrithia ũgima mwega wa meciria, o ũndũ ũmwe na gũikarania na andũ wega. Ngeribotera Inoro TV kuma gym ya Fitnessium 87 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩkũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Thengio Masi Wadia wa Mũrĩithi nĩ gũtuonia ũrĩa tũbatiĩ gũikara nĩgetha tũikare tũrĩ na ũgima wa mwĩrĩ mwega na tuthiĩ na mbere na kwandandũra matuko maitũ tũrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ ngatho mũno gũkinyĩria hau tũkinyĩtie, tũkwamba tũhũmũke o hanini tu, ndũgathiĩ haraya, tũracokereria tũrĩ na mangĩ. Ĩno ĩrĩ ĩmwe ya iria tũracokereria nacio na tũgĩcokereria. Arutwo a gĩkundi gĩa Scouts Nyandarua kũnyita itemi ũhandi-inĩ wa mĩtĩ ĩtanyihĩire 1,000. Nĩ ngatho o rĩngĩ nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ, nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro. Maabithaa erĩ a borithi nĩ maikĩtio ngono nĩ maabithaa a commission ya kũhũrana na ungumania EACC kũrũmĩrĩra makaya ma mũhũri biacara ũmwe mwena wa Eastleigh megiĩ maabithaa ya kũhithũkĩra biacara yake na gũkuua thimũ cia mũigana wa ciringi 300,000. Rafael Nzioka na Nancy Kerubo na arĩa nĩ maabithaa a borithi ceceni-inĩ ya borithi ya Eastleigh marahithũkĩirwo magĩrĩte ihaki rĩrĩa maretĩtie rĩa ciringi 100,000 nĩguo macokie thimũ icio, thengia wa gũkorwo gũtirĩ ihĩtia mũhũri biacara ũcio ararĩ narĩo. Erĩa ya rĩu mahingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kilimani metereire gũkinyio igoti-inĩ. Mwaria wa rũhonge rũrũ rwa EACC Eric Ngumbi augĩte kũrĩ na wongerereku wa riboti ciĩgiĩ maabithaa a borithi gũkorwo magĩtia mahaki kũrĩ a Kenya arĩa matagararĩte watho na njĩra o yothe, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ meharĩirie kũng'ethanĩra naguo. Na tũgĩthiĩ na mbere, atumia kuma matũra ngũrani kaunti-inĩ ya Kiambu manyitanĩire kĩgomano-inĩ gĩa thikũ ĩmwe kũrĩa matũnganĩte na ataaramu, arutani na madagĩtarĩ arĩa mathikagĩrĩria ceceni-inĩ ya Inoro FM. Atumia magũcanjamũragwo nĩ aini ngũrani, muoroto arĩ kwarahũra mũgambo wa mũtumia ta ũrĩa Charles Gĩkunga wa Kariuki aratarĩria. Inoro FM, good job. Kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ session ya Inoro FM kĩrehete hamwe atumia a ikĩro itiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩguo mathomithanie na mateithanie. Koguo ona muthenya ta wa ũmũthĩ ndũngĩigana, ĩno ĩbatiĩ gũkorwo ĩ conference ya kiumia ta kĩgima, tondũ mũtumia ũyũ arĩ maũndũ maingĩ arenda gũtaũkwo. Nĩ ageretie na kabiacara gũthathaũrania atĩa nĩgetha gatuĩke nĩ karorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kũringana na atongoria atumia kuma Kiambu, marenda atumia kũgunĩka na kĩgĩna kĩrĩa thirikari nene ya kaunti igayagĩra atumia nĩguo mekũrie na mahote kuonjoria. Tondũ tũtinda tũkĩbanga bango haha ũguo kana maũndũ nĩ mahĩtũka ũguo, aca hinda rĩrĩ tũrauga atĩrĩrĩ
atumia nĩ maheo gĩtĩo kĩao na maneo itĩ iria ciao 2/3 thĩinĩ wa katiba itũ atũtingĩeterera rĩngĩ nĩ tũneo kĩrĩa gĩgitũ. Kũringana na mũnini wa gavana Kiambu Rosemary Kirika arauga thirikari ya Kiambu nĩ hete mĩeke atumia na kũiga keheri kĩgĩna gĩa kũmahũra njeki na kũmahe mahiũ na ngũkũ nĩguo meyũkĩrĩrie ũrĩmi-inĩ wao. Araũkanya gũtirĩ kũgoterera gũtirĩ mũndũ gũka kũmũgitĩra maũndũ maya nĩ ũhoro wa gwĩkĩra hinya nĩ ũhoro wa kwĩĩtĩkia nĩ ũhoro wa kũhoya ona ũhoro wa kũnyitana nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na tũnyitĩrĩre. Ambunge matongoretio nĩ mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a, mũruna wake wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba na mũtumia mũmbunge wa Kiambu Ani wa Mũratha makĩenda thirikari kũhingia kĩrĩko kĩa ũigananu nĩguo onao maiyũkie mĩeke yao ya mawĩra ma thirikari. Na mũno atumia na ikundi na to cia atumia nĩ ikundi iria ciethondekete wega matũũra-inĩ itukanĩte rĩngĩ atumia na athuri na nĩ andũ mahotete kwĩbanga andũ maronania mawĩra mao ũrĩa marutaga andũ acio nĩ marakualify kũhoya mbeca cia ngafu na mbia cia ngafu itikoragwo ciĩ thirĩ mbia cia ngafu nĩ grant nĩ kũheo iheagwo kĩama tondũ nĩ cia kuongerera value ciĩragwo cia empowerment cia empower ikundi icio ihote kwĩrũgamia na nĩgetha atumia magĩe na kamweke ga gũcemania na andũ arĩa mamaheaga ũteithio wa kĩmbeca na macemanie na andũ mangĩ matara mamateithie maũndũ marĩa mamaikarĩire mũno. Nĩ kĩgomano kĩamũkĩrĩtwo wega nĩ atumia arĩa matinda makĩũria ithaganagio ingĩ ta ici nĩguo macokerio ciũria iria mathikagĩrĩria mĩtambo-inĩ. Mũthĩ ndiriwe ũrĩa ndĩrarĩ mbere ĩyo noguo hana ũmũthĩ ndainũka ndĩ mũndũ na maũndũ maingĩ waigua maũndũ maingĩ mega makũngũria ona ningĩ ona arĩa matanoka nĩ ngũthiĩ kũmagaĩra ũguo ũrĩa ndaima naguo gũkũ. Ngai macaria wa Inoro na Inoro ngatho etũre haleluya etũre gũtũra gĩkĩo gĩtũmire tondũ maũndũ marĩa tũtarĩtwo in fact ona arĩa twandĩkĩte mabuku-inĩ nĩ maihũrire nĩ gũkena. Inoro reke yũkage ĩgoka gũkũ yoka rita gũkũ ĩno nĩ Kiambu ya Ngaya Rugongo Kiambu ya Kĩanda-rĩ na tũkareherwo mwena wa Tagatũndũ North Gatũndũ South na gũkũ nĩ tũkenete tũu twĩ Kĩamba. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kericho. Thengio Gĩkunga nĩ riboti ĩyo. Inoro riugaga mũgĩ nĩ mũtare. Tugithie na mbere mũingĩ wa itũra rĩa Karai Naivasha nĩ ũikĩtie ihoya kũrĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru gũtigĩrĩra waki wa thoko ya thamaki ĩrĩa ĩrakwo hakuhĩ na barabara nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru nĩ warĩka. Thoko ĩno yambĩrĩirie gwakwo hĩndĩ ya wathani wa gavana ũrĩa ũrarĩ ho na yatanyĩtwo kũhũthĩra ciringi mirioni 280. Ann Gigi wa Nyamũ nĩwe wĩna riboti ĩno. Thoko ĩno yakagwo rungu rwa ũnyitanĩri wa thirikari ya kaunti ya Naikuru na gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Green Council na yatanyĩtwo gũkorwo ĩrĩkĩte gwakwo na kũhingũrwo mwaka mũhĩtũku ĩndĩ mĩhang'o ĩno ĩkĩamba kũrũgama. Rĩu onjoria arĩa matanyĩtwo kũgunĩka hamwe na aikari makĩũria gavana Susan Kĩka gũtigĩrĩra nĩ yarĩka. Twere twekũrĩkia December ya 2022 na ndĩarĩkire rĩu tũnĩgũthira mwaka ũrathiĩ gũthira thaa ici. Tũtarĩ matũrĩkĩria. Na ngoria mũhecimiwa atindĩke thirikari ya kaunti ĩrĩkĩrĩrie wĩra ũyũ. Tũtigwara kũmenya kana mũndũ ũcio gwĩtwo contractor nĩ mbeca athire nacio. No kaunti ĩkinyĩre. Nĩ twamahe tũrĩ ta ikaria a area no ya 2K twamahe ta 3 week ũndũ tuone ũkĩrĩkĩrĩra kaũndũ tuone ũthiĩte na mbere no ũkĩrĩkĩrĩrio. Kwaga ũguo nĩ tũkuoya ikinya rĩa ũrĩa tũngĩhota thoko ĩno ĩrĩke. Gũcererwo kwa waki wa thoko ĩno gũcũngĩrĩire indo cia mwaka ũyũ gũitĩrwo mata nĩ tũrĩa nĩme mabati makĩrĩkana marakũrwo na gũkuo mũthenya barigici. Mabati nĩ maiye ciuma nĩ igũthiĩ nĩ irathiĩ na mbere na kũiywo rĩu ona nĩ ũgũkora nginya mabati magĩthario makĩiyagwo thitima terĩ harĩa Bobotea nĩ arutwo. Mũndũ agoka na kĩrori agoka agakua nĩ mũrona ũrĩa makuĩte magakua indo marakua mabati. Rĩu tũraiga atĩrĩrĩ nĩgetha twehererie mũici ũyũ mũrogeri ithuĩ tũgũikara gũkũ nĩgetha tũrirage twĩ gũkũ thĩinĩ. Na kuona rũgiri rũrũ rũrĩa rũthiũrũrũkĩirie thoko ĩno rwaheanĩirwo kĩgĩna nĩ thirikari ya kaunti no rũtirĩ rwarĩka, MCA wa itũra rĩrĩ agĩkĩrĩra nganja kũrĩka kwaruo.
wogo turaiga ithui mwaka uyu wa rogiri uchunguzwo no uyu waheirwo mwaka uyu tondu ndurikaga no turaigwa ni murihe. Kiribotera Inoro TV njitagwo Aningige Wanyamu. Thegio ana kuma kuu Naivasha tuthie kinyagia kura kaunti-ini ya Nyandarua kuria mbeu njithi a gikundi gia scout matanyihiire ngiri imwe ni manyitanire mihango-ini ya uhandi wa miti icigo-ini itiganite bururi-ini niguo guteithiriria bururi gukinyaniria itanya ria uhandi wa miti bilioni 15. Gikundi gia scout kuma kaunti-ini ya Nyandarua kiyukitie mweke uyu niguo kugunika na mbura iria irathitwo ya El Nino ta uria Peter Mwangi kuma Nyandarua aratariria. Gikundi giki gia scout gikoretwo gikigeria guthara andu ethi kuma kuri huthiri wa dawa cia kurebia hamwe na njohi ngananie githomo kiria makoretwo magikinyaniria mathukuru-ini na makanitha. Ni turathunguka macukuru mothe tondu gutie handu tutari na ciana thiini hatiri cukuru yothe hatiri handu tutari na scout. Uria ayuthi matigane na maundu maria matangi mateithia miturire-ini muno uhoro wigie drugs tondu ni cioete ciana nyingi muno macukuru-ini ona as far as primary schools ndi twina mathina ma drugs na ithuĩ ta Kenya Scouts Association ni turaruĩrĩra ruciaro rwitu rwa rucio. Arũgamĩrĩri gikundi giki kaunti-ini ino oho meranĩire weheani wao kunyita itemi mihango-ini ya kugitĩra maria maturigicĩirie na njĩra ya uhandi wa miti na makiria rĩrĩ kwĩrĩkanĩte atĩ mbura nene ya El Nino ĩ hakuhĩ kũringa. Turamera kana tukamahoya mahande miti tumetaga tree planting and tree growing tuhande miti kwa ingi na tumikuria nigetha ihote mai maura matikurira na nitukugia na miti mingi. Mwena wigie conservation kana kumenyerera maria maturigicĩirie nitũĩ ati bata munene wa kumenyerera maria maturigicĩirie nimo matumaga bururi uthie na mbere tondu nitũĩ involvaga na kuhanda miti. Matongoretio na makomishina a scout kuma mwena ucio Patience Manga na Lydia Wangeci mahinyĩrĩirie mũingĩ wa gĩcigo kĩu gũikara maitho na gwĩthemana na mogwati maria mangiumana na mbura ĩyo ya El Nino. Atoria tuwe hindi no ya El Nino kana hindi kwina muiyuro wa mai ni njoi nyingi ni cihuraga. Wa mbere ni tukoragwo ciana ni ukuona cigithi cukuru ni cigwaga koguo ni turageria kwira aciari tukamarithia marore ciana ciao nacio ciana ni turacimarithia makiria cia scout ni ciana cioi na cigwite tukacira matuike ambassador ona akura ciana iria ingi matigathi magithaka na mai fara-ini. Acio ni tuhuthagira na njira ya kuheana service koguo ni turamatuma kundu kuria tungiona kungikorwo kuri na njira ta icio cia mai nigetha magateithiriria national government na county government uhoro wa gutheria mitaro ya gutwara mai macio. Maritie mari tauni-ini ya Orjororok kuria gavana wa Nyandarua Kiarie Badirisha na speaker wa bunge ya kaunti yo Stephen Wachira mamũrĩtwo ta patron na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩu mwena ũcio. Atongoria meranĩire kunyitanĩra na amemba a scout rũhonge rwa Nyandarua hamwe na thirikari gukinyaniria motungata ma bata. Baada ya kupewa hii mamlaka ya scout, sasa kupe mimi sasa ni mtu yule anapigiwa salute na watu ya scout, na nawashukuru sana, na hata mimi nawapigia salute kwa sababu ya kazi nzuri ambao wanafanya. Ngumwira ciana cianyu rekei cijoini scout tondu au neho cikumenya kuhanda miti, neho cikumenya utongoria, neho cikumenya self service na dedication. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Thegio Mwangi na kuma Nyandarua tuthie Kirinyaga kuria bunge ya kaunti iyo ni hitukitie watho wa uigithia wa ukuria wa mwaka wa 2023 na uria riu utanyitwo gukorwo ugikirwo kirore ni governor Anne Waiguru ta uria Boni wa Thuku aratariria. Kuringana na riboti iria itengemanĩtio bunge-inĩ ya kaunti ĩno nĩ kamĩtĩ thuranĩre cia kĩgĩna, watho ũyũ ũtanyĩtwo gũkorwo ũgĩteithĩrĩria ũramati na waki wa ceceni ya iganda ya Sagana. Nginya mbiro ya
kida iria gukorwo igikitira industrial park kuria industrial park na EPZ kwazo ku establish iganda nigetha arimi aitu mote gukorwo makorwe ni marahota gukorwo na value additions in their product na magote gukorwo ni mekuria na product na magie na mbeca muhuko tondu thirikari ino itu ya Kenya Kwanza nirarora murimi ni watho uria ugukorwo gikuruhania thirikari ya kaunti na kuhetukira watho wa kigena wa PMF na uria witikiritie kugia na afitha munene kana CEO hari uramati na uthii wa na mbere. Although biru ino ni agutuma mimera itu tuhote kumiendia na gwita kugira investors kuma na kuria nja nigetha moke twambirie kuruta wira wa guku kaunti ya Kirinyaga yone mbeca tondu andu acio moka mbie kuruta wira wa biashara guku ni meguturehere mbeca nyingi muno na ni revenue nigetha tuhote gukuria Kirinyaga na tuhote kuheana mitabarire ira tukoretwo twinayo ni ira twabanga thine wa ADP. Oho MCA ni mendekithĩtie kuongererwa namba ya aruti a wĩra acio barũa nĩguo kunyita itemi mĩbango-inĩ ĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie nigetha ikorwo ikiria ũngĩrora mũno taũni ta Kĩrũgũya taũni ya Kutusi ici nene nĩ ikoretwe no tũtaũni twa gĩcagi nĩ ũkoraga tũtĩ mũndũ ararutĩra wĩra na nĩkĩo tũrarikomendi ũguo nĩgetha nginya ũrĩa gĩcagi-inĩ akorwo abetwo kĩboto gĩake gĩa gũkorwo agĩkara na akĩrutĩra biathara kũndũ gũtheru. Muikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya maĩ na marĩa matũrigicĩirie Kirinyaga Timothy Kariuki agĩtetera ikinya rĩrĩa augĩte atĩ gũtigũkorwo na wongerereku wa ũrĩhi wa mĩcara kuona atĩ thirikari ya kaunti nĩ ĩrathinga mĩenya ya kũrĩa mbeca ciũraga cia marĩhi ma magoti. No ngĩona nathiĩ bara tũrakorwo rĩu revenue tukĩo nĩ tũrawĩstaga a lot of revenue no ngĩona rĩu nĩ tũkamĩte up wega na revenue itu nituramenya NGB ne gukabwo ni revenue ira turongania tondu revenue itu ni rongani wega matuko aya hado-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengio Boni. Igongona rĩa gũkũngũĩra mambura ma mashujaa mwena wa Juja rĩratirihirwo na gũcina njohi cia ngungo, fangi na ndawa itiganĩte cia ndũgũgio iria irahithũkĩtio kana ihithũkĩtio mwaka ũyũ wothe gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge. Atongoria kaunti-inĩ ya Kiambu metĩkanĩirie atĩ kwĩna wongerereku wa ũhũthĩri wa ndawa ici gĩcigo-inĩ gĩkĩ na marathing'ĩrĩria bata wa ũnyitanĩri wa honge ciothe cia ũtongoria na ũgitĩri kũhukia thĩna ũyũ na gũthara andũ ethĩ kuma ũkombo-inĩ wa ndũgũgio. Waweru wa Nyambura nĩwe wĩna ũhoro ũyũ makĩria. Makĩhũra gĩbiriti njohi, ndawa cia ndũgũgio na bangi iria cihithũkĩtio kona itiganĩte cia Juja kuma mwaka ũyũ wambĩrĩrie, atongoria a ikĩro itiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu na makĩria gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge rĩu maugĩte atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa gũthunĩra shati bara ya kuhukia indo ici nginya ihotanwo. Hii mwezi moja imepita tumepata lita 500 ya chang'aa, tumepata 1279 rolls of bangi. Hiyo ni shughuli ya Juja huku. Ndio twambirie kurogota giko giki giothe moro na tugitanga na tugicina ni twambitie kuona rucio ruito ni rwega tondu twacothiriria igongona ta riri hindi ciothe rirekagwo gakora kwina revi ingi muno kiroko karigo kuria manyuire no umuthi andu othe mokire mesoba uti mundu umwe no muri. Atongoria ya maugĩte atĩ rĩu mekũiyũkia mũbango wa kũnyitithania honge ciothe iria irabatarĩkana mbara-inĩ ĩno na gũtigĩrĩra atĩ mathenya marĩa mothe arĩa matongoragia biacara ici nĩ mathingwo nĩguo manyitĩkana magatungio rũcamio rwa watho na indo ciao igathũkangio o rĩo. Mũmbunge wa Juja aroiga atĩ athondeki a njohi ici nĩ macenjetie mũrutĩre wao wa wĩra na njĩra ya kwambĩrĩria kũmĩthondekagĩra matũũra-inĩ ma itonga ta Mũrera, Mũthara, Ndarasha na Juja Farm kũrĩa matarekũĩrwo na ihenya. Andũ othe a Juja twĩtĩkĩre kũnyitana moko tutigĩrĩre nĩ twahũrana na njohi ndĩani ndawa cia kũrebia ona nginya bangi ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩendio na njĩra nene mũno. Na nĩ tũrera andũ aitũ mũngĩgacemania mone kũndũ kũraingĩra ngari igĩrĩ ithatũ mũthenya ũmwe ũguo ikiumaga mũgatwĩra nĩgetha tũgathiĩ kũmenya nĩkĩ kĩrekwo tondũ nĩ tũrĩkĩte kũmenya mĩciĩ ĩno ũrona mĩnene ĩingĩ yamo nĩ brewery nĩkuo njohi icio irathondekerwo. Atongoria manyitĩrĩire atĩ kwĩna wongerereku mũnene wa ũhũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio na njohi cia ibango mwena wa Juja, ũndũ ũrĩa ũtuthũrĩte bata wa gwĩkĩra kĩo kambĩini-inĩ ya gũcihukia nĩguo andũ ethĩ matharwo kuma ũkombo-inĩ ũyũ. Our area MP anaelewa sana. Kuna mahali tulitaja juzi
mahali sasa wamehamia pale, wanateremka wanaenda kukunywa sehemu ile. Ningeomba tafadhali uokoe vijana wetu. Kuria turetira gukorwo wathani wa matura na wathani wa national ne maretikira kunyitanira na kurutithania wira me hamwe gutigirira nitwagia na future ka nitwagia na generation njega iria tegukorwo ingiritie oro-ine wa drugs, dawa cia kulevya ona nginya bangi thiini wa Juja constituency. Hena anake aingĩ marĩa makorwo makinyua njohi na nĩ manjĩtie gũtigana na njohi ĩno tũrathũkia, na arĩa marĩ na biacara ici cia njohi, na nĩ wega ta thirikari tũmacarĩrie ũrĩa mangĩona mawĩra. Atongoria aya mathingatĩte thirikari nene na thirikari ya kaunti cinyitanĩre guthondeka mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kaunti-inĩ ya Kiambu, makĩnyitĩrĩra atĩ ĩno nĩ imwe ya njĩra cia gũtũra cia gũthara andũ ethĩ kuma ũkombo-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Na tugicokereria thirikari ya kaunti ya Naikuru kwiranira kiharo gia kihoto Naivasha ni gigwakwo. Gatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ twacokereria rĩu tumũrĩke cia mathako kũrĩa coach wa tene wa timu ya bũrũri Harambee Stars Sami Omolo Pamzo orĩtie iheo cia airĩtu na taranda ũthaki-inĩ wa mũbira wa magũrũ cithiĩ na mbere na kũnyitĩrĩrwo. Omolo ũrĩa warĩtie hĩndĩ ya mbĩtĩka cia mũbira wa Talanta Mtaani Tournament kĩharo-inĩ kĩa Rũrĩng'ũ Nyĩrĩ augĩte iheo ici kaingĩ nĩ ciũragĩra nĩ kwaga kũramatwo. Mbĩtĩka-inĩ ici cia Talanta Mtaani Tournament Nyĩrĩ, timu ya Rware United ĩrahũrire timu ya Black Stars bao 1-0 na kũhota mbĩtĩka icio na maratugwo na ciringi 100,000. But no juge no tuteithio at least nigetha tukorwo na handu haraya no tiguthakira o guku mashinani no menya at least tungikorwo na support ya handu tungithie kindu ta division 1 kuhe ciana ici under age under 24 platform mahote kuonania na nituona ati haha atiriri kuna talent Nyeri, si ndio? We have a talent in Nyeri, but we ask the government and sport stakeholders to chip in. Unaona wasichana, hii ni talent yenye iko hapa yenye hajakuwa discovered. Na kwa kupitia hii tournament, I'm proud kusema I have a talent that I can expose to the all other counties. Ukiangalia wale wasichana vile walikuwa wanacheza leo, unapata kitu tu ile maybe wamekosa ni kusaidiwa kwenda mbele. Manake wakipewa hiyo support then unapata wasichana watakuwa naenda mbali sana. Riria anake kana ile tumatida huko kiwanja magithaka matigiota guthi maundu-ini macio nikio turenda muno kunyitirira mbeu njithi ithuĩ ta atongoria Nyeri ni tweruteire na muno tukenda guthondeka mawatho twendekithie iwanja ithondekwo standard ya iguru to ni ukuona ciana na igithaka guku kiwanja ukona ti standard njega no ciana cina talent njega enge promote na nikio turaugire Talanta hela turauga ati ona ciana ingithie na mbere na guthaka nitukuona mundu agithukuma kuma na kiheo kiria ari nakio na maundu macio ni mureta gukorwo tugikuria. Na kukuria Naivasha athaki a mũbira wa magũrũ a kĩhoto wodi-inĩ ya Lakeview Naivasha mena gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa thirikari ya kaunti ya Naikuru kwambĩka mĩario na ene kĩharo gĩa kĩhoto nĩguo meherie cira ũrĩa ũrĩ igoti-inĩ na wĩgiĩ wĩgwatĩri wakĩo. Hĩndĩ ya mbĩtĩka gatagatĩ ga timu cia kĩhoto iria irĩ thĩinĩ wa ligi ya FKF gĩkĩro-inĩ kĩa branch cia Kibera Estate, Diaspora FC, Pipeline FC na Kutane Estate, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya Naikuru nĩwe wanĩrĩire mũbango ũyũ ũrĩa ũrĩ mathabu-inĩ ma mahũthĩro ma mbeca cia mwaka ũkĩte. In the current budget, tunaongoza uwanja ambapo tumepatiwa nafasi na mheshimiwa gavana na amesema kwamba ile kesi ambayo inaendelea pale na wazee wetu itolewe kotini. The coming financial tutaweka budget ya kutengeneza uwanja. At the same time tuko na uwanja stadium, Naivasha Stadium, iko kule pande ya chini na governor amefanya commitment from the one bank of 400 million kutengeneza the past stadium ya Naivasha
na Nakuru County ambayo itavisemba after tungependa kurudi vile ambavyo ilikuwa pale awali, vile ambavyo tulikuwa na teams kutoka hapa mashinani, kama vile tulikuwa na teams kama Osea, tulikuwa na team kama Sha, na tunatumaini ya kwamba kabla tufike AFCON 2027 tutapata timu moja kutoka Naivasha ambayo inaweza kuingia katika Premier League. Oguo niguo kuhana iharo-ini no tugiuka kurikiria guthoma mohoro kuma na mbitika iguthiaga na mbere ya kuria ligi ya Ngeretha kuria timu ya Arsenal yauma thutha na kuiganania mauma bao 2-2 magithaka na timu ya Chelsea, na timu ya Man City nayo ni kuhurite timu ya Brighton, Newcastle kahura Crystal Palace, Liverpool kahura Everton na mbitika ingi no riu thaici ithaa riri mbitika iri rathie na mbere ni ya Man United na Sheffield United. Riu andu Arsenal na Man U maugaga umwe wao wahota ucio ungi ni ekuhotwo. Riu titiwe haso guguthia atia mugie no tukumwega ni tumwendete o hamwe na weekend njega mumemerekia witu na njira ya ciiko auma wa ngari wa macaria ni na ni